Uthuthuria uria utafanitio kaunti-ini ciothe 47 ni kambuni ya uthuthuria TIFA gatakati-ini ka mweri wa kanana na wa kenda ndonetie ngũrani nene na maumĩrĩra ma uthuthuria uria wĩrĩga gũtabanio mweri-ini wa gatano. Rĩu riboti ya TIFA ikionania gĩcunjĩ kĩa 62 kĩa Kenya matiganĩire na gacĩra karĩa bũrũri ũgereire, no gĩcunjĩ kĩa 15 nĩ monanĩtie kũiganĩra, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 18 marĩ gatagata-inĩ. Na arĩ mĩaka ĩtatũ thutha wa President William Ruto kũingĩra wabici-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 64 maugĩte nĩ mahatĩrĩrĩkĩte makĩria kĩmũtũrĩre kuma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 29 kuga ũtonga wa bũrũri nĩ ũgacĩrĩte, gĩcunjĩ gĩa 9 gĩkĩandĩkithia gũkorwo matonete ũgarũrũku o wothe. Riboti ĩno no ihithũrĩtie gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa Akenya nĩ mahutĩtio nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 82 gĩkauga watho ũyũ nĩ ũcangĩire harĩ kuongerera thogora wa indo ta irio. Gĩcunjĩ kĩa 31 gĩkauga nĩ mongereire magoti harĩ mĩcara yao, no gĩcunjĩ gĩa 13 makauga watho ũyũ nĩ ũhotithĩtie thirikari kũgacĩrithia motungata ngũrani ta ma ũgima wa mwĩrĩ. Icigo cia gĩcũa-inĩ Nyanza, Mount Kenya na Nairobi ikionekana kũhutio makĩria nĩ watho ũyũ. Na rĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yombirwo gatagatĩ ga thirikari na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ngwatanĩro ĩno ĩronekana kũraraka Akenya makĩria. Gĩcunjĩ kĩa arĩa mataramenyita mbaru gĩkĩongerereka kuma gĩcunjĩ kĩa 54 mweri-inĩ wa gatano nginya rĩu gĩcunjĩ kĩa 64. Hokanĩte itemi rĩa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na njũragano cia borithi, gĩcunjĩ kĩa 73 maugĩte thirikari ndĩhotorete ũrĩa gũbataire kũhũrana na njũragano ici, no gĩcunjĩ gĩa 19 maugĩte thirikari nĩ ĩheanĩte ha kũigana. Na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mawĩra, no gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa Akenya mena mawĩra ma kwandĩkwo, gĩcunjĩ kĩa 23 magakorwo nĩo meyandĩkĩte, gĩcunjĩ gĩa 17 matirĩ na mawĩra, na gĩcunjĩ kĩa 46 kĩa mĩciĩ magakorwo mamũkagĩra thĩ wa ciringi 20,000 o mweri, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩciĩ igakorwo no kĩo kĩonaga ciringi 50,000 na kwambatĩra o mweri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.